Mwathani ni oi na kwina maritwa. He knows you. Ni ako if you. Erire Jeremia thiete kwenda kumurehera orimu. Ndimenya niki ngituma Ngai ende. Na reke inde mumiriria andu aitu. Let me tell you something Dorcas. Let me wacha nikwambie. Teresa. Ngai kuma agu na agu. Ndare ahuthira mundu perfect. I don't know kaundu gaka kana ni mugu capture positively. Kuma agu na agu. Kuma riria otoro wambiriirio spiritual life ya Ngai. Ndare ahuthira mundu perfect. Atoraga horaga funda. Tuire horete funda. Funda nyingi. Iko cio iko ing'oi. Ne ng'oi cio horago. Tathikirirai. Biblia uga atiriri Samson agiciarwo. Te kwa mutumia wari wa muhiriga wa ngao ahiketio ni muthuri etagwo Manoa. Na mutumia ucio mandiko hama akamba kagweto macoka makauga no ari thata. Hau niki? Eti funda. Dai na ofunda fulani. Nyamu. Atena ke Ibrahimu akihikia muhiki wa muthaka wetagwo Sara. No Sara ari thata. Isaka akihikia Rebeka ari muthaka no ni thata. Ari muthaka no ni thata. Ate Jabeo yaita yetagwo Naamani mwiri wayo waiyirwo ni magu. Bible takare tondu wa mundu mwega. Samu mudogo to Musa atomwo era Ngai ni endio waria. Tondu ne njikaga atia? Alikuwa na kigugumizi. Nginya kira Ngai ndiye kwaria agekari kindiye kwaria ta wiki. Nie di go. Igo vie. Ngai kamuri ke di ku. Nginya Ngai akamba guthio ke nigetha mureria. No cio niwe Ngai arato? Aterere gutiari ndu moi kwaria straight. Andu mangiro thi kwa Firawo mwira reke andu akwa mathie atonye kuwa emere listen mwathani auga ureke andu akwa mathie ta imagine na Ngai ndamuhonirie. Ngai ndahonirie Musa rurimi amutumire hana oguo tondu uguo nigo funda ciake huthagira ihana na ndokumuthondekera funda. Don't try to save me, don't try to make me reke jikarete funda eo mwathani athondekire. Awatu akutoa watu makosa. Kutoa watu makosa. Tiga tara menya kwihumba. Tigana nie. Menye njike atia. No menya thino wa mutumia ucio. Ndoi kumachithia. Demo no mukore na blue haha. Red haha. No mukore hakite lipstick ya yellow. Mau mathina ni maku niwe wonaga. No funda yo mwene amarami batara. Ito tithina mbere gutara andu aria Ngai anahuthira. Hatire perfect. Na aria perfect ni athukagia we mwene. Rero ni Jakubu aramugia ni tondu ena hinya na wara. Jakubu amugiite tondu ena hinya na wara. Kemenya nawe nigetha nguhingirie ngomba utua kionje. Jakubu arathimirwe kionje ni moyo guo. Ahorirwo ni Ngai iteke riri. Ihende riri tagwo nyangethu this hip joint. Ahorirwo ni Ngai iteke. Utuko makegiana. Akemura dikuma aini ne matuhetagiria maturaga ate Jakubu erire Ngai dikuma ha otandathimite. No. Ukamundu wa Ngai uka mwa. Jakubu tiwe werire Ngai dikuma. Ni muraika erire ndokuma. Tondu riria ahorirwo marwa na muraika utuko mugima. Na ne Ngai okete thiini wa muraika magaragaranagia na Daudi utuko. Daudi akona we iguru Ngai ethi. Ngai agekinyira kaiga Jakubu thi riu Ngai akona we iguru makang'ang'ana ni Ngai we iguru rege na Jakubu we iguru gogekea nginya Ngai akimaka kiuga you are very perfect no thamaku wako ndugayagwo ni andu tawe riria gwakiira rucini aringitwo muraika akiona mundu uyu ni angire ageikio mbere yoguo Jakubu tondu ni amenyerete gutunya andu niwe ni ahenia mama yakuwa indo ni atunyete muru wa nyina ecire genda gutunya nginya muraika akibanga karate gake oguo na nigukeire riu na nigukeire Jakubu Ngai akiona kandano ni kunjika uru below the belt kandano ni njike uru eno akiria akihorwo knockout iteka ria karate oguo akiringirwo ha below the belt ari kuguru akigwa ruo akigwa ethi ni ri arorire mundu uyu wa ngutha akiona ti mundu uyu ni Ngai ndairengerwa na Ngai agikururuka akimunyita kimwira ndingikure kothi utandathimite
hau niho aini maugaga ndingiuma no tiwe utangiaumire ona ndari aume uria guthitwo no mothe bare ya Israeli matireaga mburi kuguru kuu to ni kuithia ringirwo agetweka kionje nigetha tuka imperfect ngai oneke tondu e sawa ndarahutika ni urume hari atumia thaka muno no ngai ndakamahega ciringi tondu kau guthina kuu niko kumatimaga uguo hana ngiongererwo kang'otore ngai kuria kimeka ng'otore nao ni mucururu bi uguo tondu nake ngineo kang'otore cokio hererwo kinanda ohohoi atukanie bia na kinanda kengwire Pero ni ahea hii ulimwengu imechomeka nikiona gona nake he kinanda na homo huko ti mwega haria hagira thura hatire kinanda ona rometa guo ndungeheo icoka no heo mbia korwo hana tawe muhure ku uguo wahaira mucibi mwena no ugacoka kaigua Kenya mpya ni ciake mundu wera rokona gikene ucoka gakorokia turaga uguo goko hana to nayo wareti neno mene mburi ucoka gakorokia hana waraho hatire kanyama handwo nayo wareti kwagira tikana muno na ngai balance ya maundu nigetha ndogathiomoke rĩrĩa ndĩona hinda nĩ ndĩmũbundithia ũhoro wa mũigua rĩa Paul augĩte arĩ naguo andũ mecirĩka nĩ mũigua wa mũthuthi kana mũ Jerusalem aca augire ndoirwo nĩ ngai ngĩtwarwo nginya igũrũ rĩa gatatũ ta imagine woetwo gatwarwo nĩ ngai igũrũ rĩa gatatũ akĩanjia kuona maũndũ mothe ma thiri cia ngai monene wa ngai nigetha ndagathiĩ na ndagekĩre ngai akĩmũhe a problem ĩrĩa yamũgiragia ahane ta ngai agikinya handu akiuga nĩ ndahoire ngai maita matatũ njehererie ũndũ ũyũ no anjokeirie atĩrĩrĩ harĩa harĩ ũhihinyaru nĩho njiganagĩra that's the answer from God yeah ngai nĩamwĩrĩte njehererie ũndũ ũyũ atĩ ũndũ ũcio ndaugaga warĩ mũiguaga a buffet something that was a buffet something like was like a thorn in my body a kind of a weakness na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ wa ngai ona ũrĩkũ ũtarĩ weakness ona ũrĩa wĩrĩtwo ona baba mũtheru wega wa baba mũtheru ti exposed kwĩ raia thĩinĩ wa hekaru forever na kĩra nguo ta ici twĩkĩraga nĩ wakanjũ forever tondũ in celibacy nĩ ahĩtire kwaga gũikara maica maya akĩoya mĩhĩtwa agĩikara in celibacy ũtheru-inĩ full time handũ atarakuhanĩrĩria na aya na mbia handũ atarĩ na project handũ ataronana na broker handũ atarendia kana aragũra rĩu niĩ ndĩo bishop twĩna aya hingo ciothe tari na aya twĩna broker twĩna Martin twĩna wadada twĩna mũtumia twĩna aciari twĩna arata ndĩaga kũrakara rĩ ndĩaga kũhiũkĩrwo rĩ ndĩaga gwĩka kabiacara rĩ njoke ngore kauma koru ũgũkĩenderio indo ũgũre na nĩ mũĩ ndĩ mũbiacara o hĩndĩ irarutwo rori ici borithi kana beti kũndũ rwekora ũguo wenda irio gatĩri gatune ũgatwara itinga o rĩrĩ wenje tene mekaingĩra tene kwa mũndũ mũgũnda kwenjaga ũkahũrwo bĩngũ rĩu niĩ ndengotho ngĩcemania nani ndoretio mũthaiga ũguo uga ũcio bishop witũ mana bĩngũ ngai ti tondũ kĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wanyu korwo kwahotekeka tungatĩri othe magĩrĩirwo gũikara vicarage na kwa kwahoteka othe matiage gũkorwo na mũtumia they should be in celibacy tondũ no hunjio guothe ndahunjia ha mwarathimwo njoke ngĩingĩra nyũmba ngore kĩũndũ nyũmba na nyũmba ndirĩ mũtungatĩri mũndũ athiaga kũnegena akerwo rĩu ningĩ nĩkĩ we wanja ti bishop we korora ũguo
urokora na ciana cia tuiretu uigwo gikirio ta mwana gwaku ndathire kunegania maisani hau ngari akinjira daddy stop it anikora kare ndara karite kira ruvindera kumenya mundurume guku no urugame muno na nani uyu tuhurane uri kuhotokia thanage guku ngari akinjira daddy stop it ngerigwo ngai na nimugo gicokaneria na ninyukwa imperfect yeo ngai atuheaga nigetha tutuike bunda ingimukua. Can I tell you something, another insight? Jesu ni angekuirwo ni ng'ombe ndiri mathina maingi ona angekuirwo ni mburi kwa jamani gaturume mahanane angekuirwo ni nyamu ingi o yothe no tabara bunda ni ndu thura yo ti njaga mawira mari rutaga ti mega migambo iri rutaga no ni wa choose akoro we haha and you live with a weakness, whatever weakness you live with, etekera tafauru. Akona weakness you overcome. Akona give me overcome, accept it. Na we etekera go tueka fuda. With that weakness, God no ekwegoshidia. God will perfect himself. And I told you another day, akona othuaga, tika go struggle. Kwega tamenyo githua we muthaka no githondekerera niro gucong'ia muno when you are trying to perfect yourself. Amen. Oh my. Amen. What a spirit. God bless you. Hedio niro we muthaka muno. Hallelujah. With that imperfect God is or imperfection, yes. God will perfect you. Hallelujah. Jesus. In Jesus' name. Kana kama ndo akoridicule. Nona kondo ni magero ha. The kafio ha. Utiki nduke batata ko iyo kia takashari. Mwe muthuru etagwa gacari. Ura waro akawendege igwa. Ma muthuru cyo eteketie proper. Kyo kanga ikira jira tere mwana itu. Ni morishi. Yani githe cyo muthuru etekirete. Na kagwa ni uri andakirwa ni mori. Niye mori na kirabu ona ingetengerio ne nyamu kirabu ndingeingira kana kwa mori ni mundu yitikirite Jehova ndari bandi toro ngayaga ate na we ni hoyaga hoye niki Jehova rathi magandu ake kiugo kia ngai kira atire mwana witu. That's the spirit. Jehova rathi magandu ake metoro ucio ti mundu yitikirite. Yes, self acceptance. Ona thuria ngihaha mari na mbia makihara riu mena ironda cianda to ni magire gwitikira ati my business has gone down haria wari waikuruka ririkana hau mwathani no na at the fullness of time fuda no ri ohoro hau Jesus fuda no ri ohoro hau na ngai amehuthire. Don't be intimidated. Come on, don't be intimidated. Okone Nairobi ogetha kanando no magwake kanyumba haha iguru na makomborithie haha Zawaria mundu akunyita oguo Nairobi eno eje ke haha nake kanyumba na akomborithie na kurugama gienda arihie iwe rugama joy rent haha eno Nairobi endaga mundu taretekira intimidation. Wathomire kana utathomire wena papa kana we wasingo matha kangumu ukimenyaga Jesu Kristo ni oi haria ndi na ni oi thina uria ndiragerera na ni oi weakness ciakwa ciothe na ni oi maithori maria ndirarira na nowe ogoka kungiria na muthenya mwe ni ukarugama uge etigithe papa ni wanjoi no kamenyo ria guthi wona ke kinyukia nikumenyo ria wikaga ire papa ndutari undu utike kirigithanio wona ke kinyukia nikumenyo ria wikaga ire papa ndutari undu utike kirigithanio. When why ona hidio ndari munyamaru ona hidio ndari githeko ona hidio ndari gwa guthekererwo we ni woi kiria nie ngatuika riu no nginya muthenya mwe kamwira githe ni woi ngarikio ucio waragia horo wa kirikiriro
anyitete kiambiriria kana kanjiriria anyitete kirekiro. Trust him. Mwaka uyu hau hatigarite funda yothe njohe handu no ikugirwo reke ngwire kaundu marikia kumirehe ona andu makinegenaga ni funda katangietherwo mbarathi andu matindite mwathani mangietha umba baramurehera funda Yesu Kristo muru wa Ngai angietherwo taxi no hatingiaga mucirika we ngari njega kana ikio ngongo kana ngiakuo ona kaba tungiamukuanira funda yakinya guguthia ta pastor Muriithi nao makimitwara kwi Jesu magicoka makigirira nguo ciao iguru ria njau iyo tathikirariai oh my oguo ohana Ngai ndarenda wohorwo akumaketi arenda wohorwo agutihithie ndarugama mbere ya Ngai haha na mbere ya Roho Mutheru gutire mundu we rungu rwa nyumba ino kana oranyona kamera-ini ino mucie TV-ini kana online YouTube kana view sasa kana kuria kungi guothe anyonagira kana haria aranyonera gutire waigua mugambo uyu utagateithio no kinya agateithio kinya ni aria mana munyarara kinya ni aria mana muthikania no ri utagateithio we mwene ri ciana ciake no igateo ciana ciake no igateo ciana ciake no igateo hallelujah ciana ciake no igateo there is hope na no akauga githe baba ni wanjui ukamenya no akaina hau egithe no oi let me tell you we are a product of weakness yes Rĩrĩa mũrĩgua kĩmũrende wa Kaimbaga na mũthenya mwe Ngai arehe gĩkari kĩnene kana rĩrĩa tũrĩgia bathi cia kanitha mũgetĩkĩra tũcere Kaimbaga mũmenye Ngai nĩ oĩ kwambararia Ngai nĩ oĩ harĩa arutaga andũ weakness should not intimidate you rĩtwa rĩrĩa mwetagwo kwanyu rĩtikana kũhorerie tawa rĩtikana kũhorerie njata keep your star shining keep your star shining oh my yes Lord receive the prophecy yes Lord thank you for those who are sowing their prophetic seed yes, Lord. receiving your prophecy receive your prophecy Amen. receive your prophecy oyo nabii waku wewe mucie wewe Amerika wewe Botswana wewe Sudan wewe South Africa wewe Britain wewe Germany wewe Austria wewe Spain wewe Holland wewe Netherlands wewe haria hothe ori in the part of the world inyo mwenya hururu atu anaivasha atu anyere atu akiambu atu anaikuru atu amwabadha atu aremuru o haria hothe orona tokauma theno Ngai ataguteithitie hau buteto ire yohetwo ona cio miohete ni oheti yake na mwene arauga thiimo miohore na mworio na mundu muganenie gutire mundu urahoywo rutha gutire ndagitari urahoywo rutha gutire mwarimu urahoywo rutha gutire MC urahoywo rutha gutire MP urahoywo rutha gutire governor urahoywo rutha gutire senator urahoywo rutha na mwathani urauga atiriri thiimo miohore thiimo miohore na murekethie thiimo miohore na murekethie orai digirio murekethie orai digirio murekethie orai digirio murekethie orai jawe ya murekethie ona kana yohetwo miaka igana kuria riri waku anahithwo kuria hinya waku anahithwo kuria uciari waku anahithwo kuria utonga waku anahithwo kuria mbia ciaku cianahithwo kuria umenyi waku anahithwo mwathani arauga thiai muohore na mwario nĩ mũndũ muge nĩ mwathani ũrenda mwathani ũromuohora mwathani ũromuohora reke mũthiĩ arĩa arwaru mĩrimũ ĩroima mwĩrĩ mĩrimũ ya mĩthemba yothe ĩrokua mĩrimũ ĩrohoha na yome mĩrimũ ĩrohoha na yome in Jesus mighty name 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 thank you oh magiokaga hallelujah keep put the basket there listen to me makeruta nguo ciao cia iguru makicigirira njau iyo makeigirira njau iyo makihaisia pole pole hii kitu ni pole pole
Amen. Oh yes. Makeigirira nguo ciao iguru ria njau ya ndigiti ng'ombe. Ngai angĩenda gũgũteithia ndarenda kũmenya ũikaraga kũ. Ti ng'ombe aigĩrĩrwo nguo bunda na ti kũmĩhe nĩ megũcoka mekĩre ciumĩte bunda-inĩ. They are sharing clothes with a donkey. No ti bunda o yothe nĩ ĩrĩa mwathani atua gũteithia. Oh my God. Ngai arogũtua we bunda ĩmwe ya gũtĩo mwaka ũyũ ũtanathira. Na mbere gũthoma makĩhaicia Jesu igũrũ rĩayo. Kwanja ti kũhaica nĩ kũhaicio. Relax ũguo akĩoywo. Kĩigĩrĩrwo igũrũ. Na agĩthiaga rĩ. Tareke ndĩmũrie kaũndũ. Akorwo nĩ wakuo nĩ lift nyoni na guoko. Lift ĩrĩa yambataga building igathĩ. Akorwo nĩ wambata na stairs nyoni na guoko. Mũndũ ra climb stairs. Mũndũ ĩ lift-inĩ na stairs nĩ ũthĩnĩkaga. No struggle-aga. Stairs. Tuna mũndũ ambataga ithatũ akarũgama. Ewe lift-inĩ. You relax and wait. Ndĩrahoya Ngai amũkinyie that angle. Ndahoya Ngai amũ-elevate to that level. Ndahoya ithe witũ amũiguĩre tha. Oro nani aronjiguĩra. Atũraigua atĩ Jesu akĩhaicio. Nĩ kũhaicio in a relaxed mode. Akĩhaicio. Agĩikarĩra. Then na agĩthiaga rĩ. Andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. Atĩrĩrĩ. He mũndũ wĩna cuka? Ũtahumbĩrĩte ũndũ serious ingĩhũthĩra. Yeah, thank you. Thank you. Nĩhoke mwĩhũgĩ uka brother ũyũ ũngĩ. Kada faci. Ĩra waku nĩ hĩndĩ wakinya. Ndenda ware cuka ũyũ. Mĩrũgĩrũka kama hau. Ndenda ware cuka ũyũ wĩ wiki. Nĩguo coka brother. Good. Ona no ũke mũteithanie tondũ Biblia yuga andũ ti mũndũ. Kwathiĩ atĩrĩrĩ. Rehe ũngĩ. Give me another one. Utarisi nĩwe wĩna mo. Thank you. Thank you. Wewe wĩra ndiru na ũyũ. Wewe waku nĩ ũcio nawe waku nĩ ũyũ. Tondũ andũ aya ti aingĩ na nĩ thabarĩ nene Jesu athiĩ na nĩ nginya bunda ĩno ĩkinyange. Gucia. Don't over up. Yeah, good. Rĩu mĩrũgĩ anjia gũthiĩ. Ani na cuka ũcio gatwara mbere. Mĩrũgĩ na wathiũrũrũka haha wĩ sawa. Mũthĩ nĩwe bunda. Good. Songa baba. Ũguo nĩguo Ngai ateithagia andũ. Hold on. No na mahangire. Ndagakinye thĩ. Akinya thĩ we. Ũrauma kanitha ũyũ ũmũthĩ. Mĩrũgĩ asikanyange chini. Agĩkinyaga thĩ ũguo nĩtũkũhingĩcana na inyuĩ. Mũrenda gũtuĩka tungatĩri. Reke nyone ũtungatĩri ũcio. Don't overlap. Ukioverlap atakanyanga. Yeah. No kageithia andũ wĩ hau igũrũ. Ĩyo bunda ĩgĩũka. Ĩyo. Ine. Tarorai. Hau nĩho Ngai akinyagia mũndũ. My God. Tarorai. Abai mũrore. Aya. Let's do it faster. Do it faster. Don't mũndũ ũregucia nĩ ngweheria ndehe ũngĩ. Thank you. Ndenda ũrora Ngai angĩtua thũ ciaku busy. Acitue busy. Tarora thũ ciaku igĩtua busy. Ngai no atue thũ ciaku busy. Atue thũ ciaku busy. Hĩndĩ ĩrĩa arenda gũgũteithia no atue thũ ciaku busy. Ngai mwaka ũyũ ũtanathira arĩa manakũnyarara aromatua busy. Arĩa manakũnyarara busy. Oh yes Lord. Arĩa manakũnyarara aromatua busy. Arĩa manakũhũthia aromatua busy. Arĩa manauma kwanyu aromatua busy. Yes Lord. And you know what? Aromatua busy. Magĩgũsafu. Andũ acio nĩo marumĩte mwathani. Nĩo mamwĩtĩte theremara. Nĩo mamwĩrĩte arahũthĩra hinya wa Beelzebuli. No rĩu nĩo marara nguo cia. Oh my God. Bunda yahĩtũka makarũra. Makara hau mbere ya bunda. Yani na icio makarũra. Tore wonaga mũthenya wa ũhiki. Mũhiki akĩarĩrwo macuka. That's what they did na nguo ciao. Mwathani akuĩirwo igũrũ. Mũndũ ũyũ wĩtagwo mwathani rĩ. Ndakinyire cuka ona ũmwe. Ndakinyire nguo ona ĩmwe. Tondũ tiwe wathiaga na magũrũ. Kĩrĩa gĩakinyaga ici nĩ bunda. Ũndũ ũtarĩ wekĩrwo bunda. Ona mbere ona thutha ũyũ. Gĩtĩo gĩtarĩ kĩaheo bunda.
no nĩ yaheirwo mũthenya ũcio ona ĩtarĩ thomu ĩtarĩ digiri ĩtarĩ rĩtwa ĩtaumĩte bamĩrĩ ndongu ĩtarĩ na kĩndũ ĩkĩrũgamia ĩtarĩ na mbia akaunti-inĩ ĩtarĩ na thuti ĩkĩheo gĩtĩo mwaka ũyũ rĩ Ngai aromũteithia. Hey, Lord. What a glorious day. Ngai arotũma mwĩtwo sana madam. Hallelujah. Ngai arotũma mwĩtwo sana madam. Ngai arotũma mũhũrĩrwo thurutia. Ngai arotũma mũrĩe mwĩna irio ina gĩtĩo. Ngai arotũma mwĩhumbe nguo ina gĩtĩo. Yes. Ngai arotũma mũinũke handũ mũtarĩ na hahũ. Ngai arotũma mwage kũmakio nĩ kũrĩha mathirĩ. Ngai arotũma mwage kũmakio nĩ kũrĩha renti. Ngai arotũma mwage kũmakio nĩ gũthomithia ciana. Ngai arotũma mwage kũmakio nĩ kũhe ciana gĩa kũrĩa. Ngai aromũhe assurance atĩ hwaĩ-inĩ nĩ mũkũrĩa. Ona rũciũ no mũkarĩa. Ona ũke no mũkarĩa. Ona hĩndĩ ĩngĩ no mũkehumba. Ona sande wengĩ no ũkehumba. Noguo wĩhumbĩte tiguo ũkehumba rũciũ. Ngai arokũmenyithia ũguo. Arogũkonfirmĩra. Yes, Lord. Listen to me. Ikereria. Si Jesu wakinyagire nguo nĩ bunda. Mũtumia akaruta kamiso ikinywo nĩ bunda. Akaruta bolelo ikinywo nĩ bunda. Akaruta blouse ikinywo nĩ bunda. Akaruta gĩtopu ta gĩkĩ kĩna wasa gĩkinywo nĩ bunda. Akaruta gacati ta bunda. Ti mũndũ bunda. Igũrũ rĩngĩathana. Igũrũ rĩngĩathana nĩ ũndũ waku. Ahoya guoko kũmũigũrũ wĩra Ngai rĩrathana. Igũrũ rĩrwaria ũhoro wakwa. Igũrũ rĩrwaria ũhoro wakwa. Anĩrĩra uga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũke. Ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkwo gũkũ thĩ. O gũkũ niĩ ndĩ. Nĩ wĩkwo gwakwa. Nĩ wĩkwo kanitha witũ. Ũthamaki waku ũke. Kanitha-inĩ ũyũ. Mũciĩ gwakwa. Wĩra-inĩ wakwa. Cukuru ya ciana ciakwa. Itũũra rĩakwa. Ũthamaki waku ũke. Ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkwo gwakwa. Ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ndikararĩra. Tondũ igũrũ gũtirararĩrwo. Niĩ ndikahũta. Tondũ igũrũ mũtirahũta. Niĩ ndigathĩna. Tondũ igũrũ mũtirĩ athĩni. Nĩ gwĩkwo gwakwa. Ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. Nĩ ũndũ ũthamaki waku. Ona hinya. Ona kũgocwo. Tene na tene. Yes. Hallelujah. In Jesus' name. Na gwakinyĩra na hau. Gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ hunjia Ngai. Hallelujah. Hatirĩ hĩndĩ ũtarĩ anĩrĩra Ngai. All the glory. Hau nĩ handa ũnjugire ndarĩ mũnini. Hallelujah. Na rĩu ndĩ mũkũrũ. Yes, Na ndirĩ Lord. ndona. Ndirĩ ndona. Aca ndirĩ ndona. Gũtikonekana. Ndirĩ ndona. Rĩu ti hĩndĩ nguona. Mũndũ wa Ngai atiganĩirio. Kana ciana ciake ihoya irio. Ngai ũyũ tũtungataga. Nĩoĩ marĩa tũgeragĩra. Na wathani wake ũrauga atĩrĩrĩ. Bunda ĩyo nĩyohorwo. Ndĩmĩheithie gĩtĩo. Ĩkinyange nguo. Ndĩmĩtĩithie. Ndĩmĩambararithie. We ũtũire ũhana bunda. Ngai nĩegũkwambararithia. Ngai nĩegũgũteithia. Yes, Lord. Ngai nĩegũgũteithia. Goshithia Ngai. Ngai nĩegũgũteithia. Amen. Ngai nĩegũgũteithia. Yes, Lord. Yes, Lord. Ũgima wa mwĩrĩ ũcio ũkoretwo ũkĩgũthĩnia. Ngai nĩegwĩgocithia naguo. Ngai nĩegwĩgocithia. Ĩyo twariti ya gĩkuũ. Ngai nĩekwĩgocithia nayo. Hallelujah. Roho wa poverty ũcio ũkoretwo naguo. Ngai nĩekwĩgocithia naguo. Na kũrĩa wananyũrũrio. Ngai nĩegũgũteithia. Bunda no ĩgũkinyanga nguo. Hallelujah. Come on. Let
My people Ma call. hashtag, Yes. hashtag, fuda noe go kinyaga guo. Amen. Hashtag, Yes. fuda noe go kinyaga guo. Amen. Oh. Todo tokuete Kristo. Togoshithie. Tokuete Kristo. Eh, Tumebeba Yesu. Yes. We preach Jesus. Yes. Twaragia ũira wa Kristo. Nĩguo. Tũtungataga Kristo. Yeah. Tũhunjagia Kristo. Yes. Tũkuĩte Kristo. Yeah. Twĩ hekaro ya Kristo. Nĩguo. Na ithuĩ bunda yake. Yeah. Na ithuĩ tũmũkuĩte. That is it. No Oh tũgũkinyanga my nguo. God. No. Tũtigũkinyanga mĩigua anymore. Yes. Tũtigũkinyanga tendero anymore. Tũtigũkinyanga gĩko anymore. No nĩ tũgũkinyanga glory. Yes. From glory. From glory. To higher glory. From glory. To higher glory. Na ithuĩ no tũrĩgocaga Ngai. Yes. Na tondũ nĩ Ngai-rĩ, Yes. mũthenya wa mũthia ũtambũrũkia guoko That is it. nĩgetha maũndũ mothe marũgame. Hallelujah. Guoko gwake gwatambũrũka-rĩ, Oh, yes. maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Wainũka ũmũthĩ wiki ya gatatũ ya July, Yes. mweri wa mbere wa nuthu, Eh. thiĩ ũhande ihiga. Go and write somewhere. Yes. Write something. I call him diary. I love people who write. Ninyendete andũ mandĩkaga. Nginya warakario nĩ mũndũ nĩ wega kwandĩka. Wakena nĩwe. Ninyendete mũndũ andĩkaga nginya mwarimũ na ndagereire kaũndũ. I love those who write. Kwanja airĩtu rorora tũ notebook twao. No kore ndĩkĩte Mose 1993 ũrĩa mwĩkire. Ona kore nginya kũndũ kwandĩkĩtwo pastor Mũrĩithi. Hĩndĩ atarĩ pastor andĩkĩtwo More. Ũrĩa ndahoya. More ũrĩa njĩkire 2004. No kore kũndũ kwandĩkĩtwo Mirosh. Andũ maũndũ mau matiagaga. It is important. Yes. Nĩgetha ciana ikamenya. A very short story. Mary nĩ ĩthiagwo na gũkũ. Nĩ kũrĩ Mary Ngai amũtongia. Tũrĩthiĩ gũcera Egypt. Tũthiĩ na cruise ship. He kũndũ gwathirwo na cruise ship. Mũtumia na mũthuri. Mary nĩyo ĩkĩnjia gũsink. Makĩrana marũge no mũtumia akĩhata. Akĩmũteithũra. Meharĩirie magĩthiĩ nginya magĩkinya speed boat-inĩ ĩrĩa yũkĩte kũmateithia. Makĩrwo nĩ arĩa mahonokanagia. Unfortunately tũrĩ ona gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe. Mũthuri akĩrora mũtumia, mũtumia akĩrora mũthuri. Anyitire mũtumia ake akĩhaica akĩmũikia rũĩ. Agĩsink we akĩingĩra. Agĩthiĩ. Akinya mũciĩ, mũtumia ũcio agĩtua gũsink akĩmwĩra take care of our daughter. Kĩmwĩra sawa. Agĩkinya mũciĩ akĩoya diary yake. Akĩandĩka sweetheart. Uma wendi wakwa mũno gũthiĩ nawe nginya gĩtina kĩa iria tũtũre nawe kuo. No nĩ tondũ we nĩ ũĩ ũrarĩ na terminal disease na nĩ thikũ ũratarirwo nĩ ndagĩtarĩ. Hatiuma bata wa tũthiĩ ithuerĩ mwana tigwe wika. Ndeka ũguo nĩ ũndũ wa mwana witũ. Maendia hurũka ũhoro nĩ tũkonana. Akĩandĩka. Thutha mũtheria tũrĩte mũno mwana nĩ aiguaga. Nĩ ithe waikirie nyina rũĩ. No ndangĩhotire kũmũtarĩria. Akĩbanga indo cia ithe akĩona diary. Akĩrora tondũ nĩ atũraga ũrĩa ithe. How can my daddy do this? How nĩho amenyeire? My mother was terminally ill. Ahetwo thikũ akire. Na ithe amũtwaraga tua ya mũico nĩgetha mainũka akue. Akĩmenya my father could do this because of me. Akĩenda ithe makĩria. Rĩu mauma haha mũthĩ andĩkai kĩndũ kera mwana. One day I did this because of you. Ndandĩkire mũkaririkana. Nĩ ndohokete Ngai ĩrĩ muoyo. Ndĩbunda njohe handũ. Our sister SG. Andĩka handũ. Andĩka. Na arĩa angĩ meha magereire maũndũ-inĩ andĩka. Write down. Write on your diary. Write on your diary. Keep something for remembrance. Atĩ nĩ niĩ ndĩbunda yohorirwo. Ndũkaheane nguo ciaku ciothe. Nguo ici ndĩramwona nacio nyingĩ nĩ mũkũheana. No ndũkaheane ciothe. Kũrĩ imwe ũgũtiga na ndũkanaheane ũthamage nayo. Mwana angĩgakũria ũkamũra ũguo nĩguo ndehumbaga rĩrĩa ndatũire ruo-inĩ na menyamaro-inĩ. Nĩ nyendete mũndũ wĩtagwo Apostle Dr. James Maina. Hĩndĩ ndarĩ kanitha gwake arutire mathandũkũ mana mena nguo iria kĩrage njera. Nĩmwacionire TV-inĩ? Makua matabara matuta. Makua moru. Makua arutire ngĩigua tha.
tukirira muno twarerire muno kanitha-ini tuona makua mau nake anyitire nguo ciakira ngai o niguo ndekiraga ria ndari wa njera na wandutire kou wanjikire wega kindu ndeithagie ngoro cia andu na kiria uhete tiga kuheana kindu giothe gia kiririkano keep them ciana ingikakuria ungikahika muthuria kuria kamura o niguo ndakoragwo ici nicio ciarĩ mbica ciakwa tondu ndakwiragwo niki tondu Jesu nioe nginya direction ya haria bunda yohetwo ndarabatara kwĩrĩrwo nioe nginya haria uri nioe nginya maria ũragerera na already the message is sent thie muohore njaũ ĩyo na ningĩrĩkia ndauga njaũ ĩyo thie ohorwo njaũ ĩyo nĩ yohorwo njaũ ĩyo nĩ yohorwo mĩrimũ-inĩ njaũ ĩyo nĩ yohorwo thĩna-inĩ njaũ ĩyo nĩ yohorwo mathirĩ-inĩ njaũ ĩyo nĩ yohorwo gũtahwo-inĩ njaũ ĩyo nĩ yohorwo kũnyararwo-inĩ njaũ ĩyo nĩ yohorwo kũimwo visa njaũ ĩyo nĩ yohorwo kũimwo maratathi njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga wĩra njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga ciana njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga mũthuri njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga mũtumia njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga renti njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga thayũ njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga riri njaũ ĩyo nĩ yohorwo kwaga wĩra njaũ ĩyo nĩ yohorwo kũhara njaũ ĩyo nĩ yohorwo. Let's appreciate God. Let's appreciate God for the wonderful service. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Let's appreciate God for releasing us. Hallelujah.